walimu wetu thiko ya mbere ya icera ria atongoria mwena wa mung'ethaniro mwena wa Gicũa-inĩ rimerekeirie nginyagia kaunti-inĩ ya Kwale kuria matabanirie micemanio ya muingi matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩno. Makĩhũthĩra micemanio ĩno, atongoria nĩ mahinyĩrĩirie mũkana wao wa kwandĩkĩra igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC, makĩenda rĩthuthuria na rĩthitange mũtongoria wa bũrũri William Ruto na thirikari yake kumana na ũrĩa makoretwo makĩagarara ihoto cia muingi wa bũrũri mahinda kwa mahinda. Tabia ya polisi kuchukuliwa mamlaka yao na magun, hiyo faili ya Ruto utasema ifunguliwe tena. Wangapi anasema afunguliwe mashtaka? Kwa sababu hatuwezi kuwa na rais ambaye ye mwenyewe anajua mamlaka yake chini ya katiba na huko anazidi kuharibu nchi. Na tukasema lazima tukomboe nchi yetu. Atongoria makuruhanĩtie thirikari na gũkorwo thutha wa tharĩkĩra iria makoretwo magĩtũngio hĩndĩ ya mĩcemanio yao ya kĩũteti, ũndũ ũrĩa ũtigĩte amwe a arũmĩrĩri yao marĩ na nguraro njũru na angĩ nginya makuĩte, gũkũ marutĩire mũkana mũnene wa borithi Douglas Kanja wa kũmũthitanga wona akorwo tharĩkĩra ici gũthiĩ na mbere matekũirũgamia, kuona nĩ wĩra wa borithi gũkinyanĩria kĩhoto kĩa Akenya othe gĩa kũmathingatithĩria ũgitĩri wao. Vile tumeona Inspector General Kanja anasema kina Sifuna wakiendea kesho, I think leo wako upande wa Vihiga na Jumapili watakuwa Kisumu. Tukisikia mtu mmoja amepigwa risasi na polisi, na wewe bwana Kanja unasema utahakikisha kina Sifuna wanapatiwa usimamizi na ulinzi kamili, basi you will be held personally liable. One pledge I can make to Kenya as a presidential candidate, meaning if I was given an opportunity to be president of this country, there will be no good nonsense in this country. Lazima serikali iwe serikali na wakora ni wakora, na kama wakora nafanya namna hiyo, sheria iko inatuambia tufanye nini na wakora, tutafuata sheria. Lakini sio eti unaangalia pande hii watu wanabeba wakora hapa eti wao ndio wakubwa, kwa sababu ni marafiki wa serikali na ni marafiki wa mkubwa. Igũrũ rĩu atongoria nĩ mokereire thirikari na gũkorwo ĩingĩrĩtie ungumania mĩhang'o-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro mwena wa Gĩcũa-inĩ, kũrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra minista wa wenji wa mahiga ma goro Hassan Joho gũtabania ũici ũyũ, gũkũ makĩũria mũingĩ wa Gĩcũa-inĩ kũmanyita mbaru nĩguo mahote kũmarũĩrĩra. Huyu Kasongo ameingia hapa Kwale, iko mlima inaitwa Mlima hiyo, si ndio? Iko na madini ya dhamana ya trilioni 20, 20 trillion worth of minerals. Hiyo minerals iko Mlima Hill, inatosha kujenga mashule Kwale, iweke barabara, iweke maji kwa kila boma na stima. Kasongo na Joho wamenyakua Mlima Hill. Atongoria mahinyĩrĩirie mũrũgamo wa ũndũ kwenyenyio nginya rĩrĩa maũndũ marĩa makoretwo makĩrũĩrĩra mahingio na thirikari ĩtige kũhatĩrĩria mũingĩ wa bũrũri, makĩhĩta kũnyitana na gũtabania mũrũrũngano angĩkorwo thirikari ĩgũthiĩ na mbere na kwaga kũmathikĩrĩria. Nani atapeperusha bendera ya PLP? Kũngĩ nakuo mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa wahinyĩrĩirie nĩwe wagĩrĩire gũkarirũkia bendera ya ũpresident ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro kumana na ikĩro ciake cia ũtongoria wa bũrũri rĩrĩa gũcerete matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gũkũ ningĩ okĩrĩire ũtongoria wa President William Ruto akiuga ũgũmĩirwo nĩ ungumania na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kĩnyitana tũmũruto nĩndamwĩra ukisania thura mũndũ ũmwe, akorwo nĩ Martha wa Karũa mũnyite mbaru inyuothe, akorwo nĩ mũndũ ũngĩ tũmũnyite mbaru tondũ nĩ kaba Kasongo ũmwe, nĩ kaba Njage Gĩtĩ nake ũmwe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.